still had to go back to my pocket. And then feel the area. I knew that will happen. Video interview yake. Mwani impress ni watoka kuonaga tuoje. Akietiana. Eni. Ndio makaga iguru gwake magathii kwa nini. Riu nduri mundu wothe woete mai iguru ri. Pata tawa ku. Mwandi kuingira ni ingira. Ndahũrĩirwo nginyĩte wĩra-inĩ. Yanjire kũmahũrĩra na raini. Gũtingĩrwo nĩ kuo. Nĩ ona ndakĩhahotara ngĩrakĩingĩra. Oi, nĩ marekire wega ma. Nĩona thaa inya. Iregi? No ngĩakũhe ũhoro. Hau ndirica-inĩ? Harĩ bũyo. Ici ciakwa. Nĩ tondũ wa ndoro so itingĩhota gũikara gũkũ ũguo. Tumaire nginya thaa ici? Gũkũ no itirĩ thĩinĩ mũno. Mũciĩ ũyũ nginya nĩ magirĩtie ihote gwaka rũthingo rũrũ. Wakenya wengi wanasema kama wewe. They are tired. Hebu tuone kama madama atatuongeleka kidogo. Naona
Yesterday morning, let me be particular. As I left in the morning to go to work, I reached there and I couldn't go beyond that. I couldn't go beyond that section. I had to go back to the house, look for gumboots, look for my son to escort me to the other end. My vehicle is locked here because it can't access this road. So is it really a place I can call home? Who is causing it to be no home? Would I bring the county government, or would I talk of my neglect or negligent neighbors who are causing these problems? Because I would call them man-made problems. Because when you look at this water here, is it not man-made? Because maybe if it was not dug, maybe the water would have gone maybe the other side, and maybe it would not really affect my house. So we call upon the government, especially the local government, the leaders, elders around this area to seriously intervene. Otherwise, we are living at a serious time bomb regarding the health issues. We also have people who go at night. We have the young men, even our husbands who like taking 1, 2 or 3 on the road at night. And with this kind of area, walking around at night in darkness when sometimes power go off, we would have another glaring issue of maybe fatalities of people who are fallen into these flooding areas. Mvua imekuja, imetukuta kwa nyumba usiku wa manane. Hatukuwa nafasi ya kutolokea, isipokuwa ni majirani walikuja na wakatuokoa. Juu hiyo maji ilitoka huko pande ya biashara, ikakutia pande ya junction. Sote maji shikana pamoja, ilikuja kama mto. Sasa maji kukuja kama mto, ilikuta tu tukiwa usingizi, yote ikafurandi kwa vitanda. Sasa tunaomba serikali ama MCA wetu huku Juja asikie kilio yetu kama sisi wa mama na watoto wadogo. Asikie, akuje atusaidie, atutengenezea hizo barabara zimekatwa, drainage zinaangalia kwa manyumba za watu, ndio ajue hiyo maji pahali itapelekwa. Juu hatujawahi ona mambo ingine kama hiyo tangu tukuje huku. Juu maji hiyo ilikuwa inakuja na force mingi sana. Hata isipokuwa ni majirani walinisaidia, hata tungekuwa tumefunikwa na hiyo maji kwa nyumba. Hakuna drainage huku. Kwa hivyo saa zile mvua imenyesha, tunajipata maji imeingia kila mahali hadi kwa manyumba. Kile tunaomba na serikali yetu ya Kiambu ni watuangalilie sana drainage katika hii sehemu ya Theta. Magonjwa yezi kosa kukuwa na kama hakuna drainage. Sana sana cholera, typhoid, na sana sana kuna pia mosquito mob nyingi sana kwa sababu ya stagnant water yenye iko katika sehemu hii. Koguo governor, MCA na aria atongoria mwe guku tuiguire itha ciana citu ni ikugwa mai-ini maya, ona athuri aitu mainukaga hwaini ringi manyuite kamucohi kamwe kana kangi no mathi uguo magwe mai-ini maya. Ona mwana no agitengerio ni kindu ta ngui na agwe mai-ini maya, kana ona mundu mugeni watigite handu hari kiharo gia kugera akore hihi cie no tumayo tunini angigihituka uguo na akinye kuria guthiaga tukore ningi ni kuoneka gwati wa ikuo. Thina ria muingi muno ni ciana cigithaka nja, nona mwana ndangikorwo save nae ndungiko imwega ciana cigithaka mai-ini ta macio na ndui niki gikuo. Mirimu ĩrĩa ĩngĩkorwo gũkũ nĩ ta cholera nĩ ũndũ wa floods. Na rĩmwe gũkagĩa maĩ maingĩ mũno, nona mekũingĩra nginya maĩ-inĩ marĩa mũranyua okorwo nĩ mambura. Koguo gũtingĩaga tũmĩrimũ tũngĩkorwo kuo ta typhoid na cholera. Na thĩna wa maĩ warĩ okuo, no nĩ twahotire request county government na engineer agĩũka na agĩtũhingũrĩra harĩa maĩ matũgiaga na thĩna ũcio ũgĩthira. Twaikaranga hagĩire andũ me bara ya mwena ũrĩa ũngĩ na magĩthondeka entrance cia kwao, nĩ mabrokire drainage ĩrĩa yahingũrĩtwo nĩ county government, na nĩkĩo rĩu maĩ maima na kũrĩa ma storm mothe maracoka maikũrũkĩte mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ, na magokĩra kabarabara-inĩ gaka ndũgamĩte o nginya magoka makaitĩrĩra irima rĩ thutha wakwa rĩenjerwo nĩ ũrĩa tũrigainie tondũ ndakoretwo ahota gwaka. Na maĩ mau nĩ mathumbũrĩte biũ
tondu gwakwa mosquito itirareka tukome nona nyumba ni yambitie kuheha guku thi tondu ungicuthiriria mwena uria ungi onaguo hena irima ta riu na mamwe mokite makianiriria o irima-ini riu ringi muingi muno wa drainage cia bara tondu bara cirenjirwo mai turarorerio micii riu ni ndirakorirwo ni mai guri utuku ngomete hamwe na ciana thutha wa kwigarura kindu thaa 8 cia utuku ndirokirire na ndirakora mai ni mafurudite nginya iguru wa itanda thutha ucio riu ndirateng'era gwa ciana ndirakora nacio cie mai iguru ndirahoire uteithio kwi neighbors ndirageria kumeta niguo moke maniokoe nturahotire kuokoa ciana na indo iria turahotire no kiugo ta nguku icio ni irathire na mai oko ni mburi onacio itire handu hega to ciothe cirathikitwo ni mai uguo mai macio maraumire bara ya area ya junction maracemania na mabiacara nikio marokire na marafurudi guku piu